Nĩ kĩganda gĩa gũthĩa nyama kĩa Athi River kĩrĩa kĩarĩ na ngumo ta ndegwa ndũi rĩrĩa kĩarĩ kĩerũ, ona gũtuĩka kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtano mĩhĩtũku maũndũ makoretwo marĩ ngũrani kũrĩa kĩganda gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtebeba na njĩra nene. Current production capacity is that on a daily basis we can slaughter up to 50, but the capacity of the factory itself is that it can slaughter up to 500 animals a day. Gũtebeba gwa kĩganda gĩkĩ kĩrĩa kĩ rungu rwa kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra thũgũrĩ ya nyama gũkũ bũrũri-inĩ KMC gũkuruhanĩtio na wagi wa macini cia kĩrĩu, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩritũhia ũruti wa wĩra. As you have seen, the factory is over 80 years, so we can say that it is technology of yesteryears, and that's why we are now thinking of coming to the new technology. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake kĩganda-inĩ gĩkĩ, Minista wa ũrĩmi Peter Munya augĩte thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra macini cia kĩrĩu cia gũthĩa nyama nĩ ciagathĩkwo kĩganda-inĩ gĩkĩ na muoroto wa kwandandũra baita yakĩo. We are still thinking, thinking about the models. Even as we modernize, we also think about the models. What models can we adopt to turn around the place? Do we work with private sector? What private sector management? Arĩmi aingĩ arĩa makoretwo makĩendia mahiũ mao kũrĩ kĩganda gĩkĩ makoretwo makĩnyamarĩka amu marĩhi mao makoretwo magĩcerithĩrio ona gũtuĩka rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya thutha wa Minista Munya kwĩranĩra nĩ mekũheo kĩrĩa gĩ kĩao. The report of verification has been completed. We are signing it off on Monday. And then we ask for a checker so that farmers can be paid. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.